ukona mundu kahuka ukona mundu kaigwa he kindu giokira no ti kaigwa mundu kamwira o ne woka kuigira baya yo sa de tuwa kom asa ti kai asa usio ti kai ru muje tu sikinjira asa miaka enu atatu tukoretwo ndugwini acoki andokere rucini ro mwachire ati de kunyenda aikarire the fara highway rami akiriga no ginya gwiturera agikara the fara rami ati age ngai amwe eh ndagirire kumenya mundu ucio gutiga mundu akenda kuyuraga ri oi gicoka kuona nu uratuma kuyuragwo ri ai ai asa remona inywe tigaga tigaga gutaithia ngoma wira you know ne kamwana gakuhi uguo kairo gatoye githungu ati niko karatuma mundu niko karatuma mundu yuragi apana apana ndugiaga mwihoko na njire yo we kiria gitumaga ona ndatigwo ndirie ndemena ni tondu ni njui hena mwihoko ha mbere na muturire wakwa haria mbere no gaikara wega gukira uri uhana umuthi nake mwandiki wa maandiko kundu kungi akiuga ona ngui e muoyo ikoragwo e njega ona gukira muruthi mukuo tondu na muruthi wina hinya we gukua ni wakua na mahinda maguo ni mathira no ngui e muoyo ona itari na hinya kuri o chance ikaumira gutuike to muruthi ni urakuire ri ngui ukauge Mwathani arogocwo. Tero ucio ungi ungiaga gitumi gia gutura muoyo gutiri mundu uraguthaithia guikara guku. As a matter of fact, indo nyingi muno irenda gukweheria. Ona kahoma gaka urarwarite tigani haria tigani haria ukire kigoco. Karava gite ugakwambatie. Kana nduona indo cio tirenda guturaga. Nyama wigurire irenda guguita na ndu ndumikire ukue riu. No iguite ukue. Ona ungira njirie ni araitwo ni mata mata. Mekanua gaku maragwenda guita ukue gutire kindu gigukuthi kirenda uture muoyo giothe kirenda ukue nawe no nginya utwitwa ria kuga asa ni ngwetha gitumi kiegega gia kwa gia gutura muoyo kiria kingituma muruthi umire na ni njui muruthi no urage mundu na handu ha kuraga rugamanaga naguo tondu hena rucio ndiragitira tondu hena kindu ki hau mbere itangitikira gukuita hutetie ministry yakwa ndirirakinya gacumbiri karia ngai ndakinye kuwo digite kira kwehera na ihenya kiko kiria ndiraka gitire kira hano ri anyendaga kiane tondire nda kiko kina mutumia muthaka ciana ndugu na no irarega irio itari iratungu ha digithie kundu no nginya tuikare guku situnguhe gutuikage ciana iria ndugu ni ciau ukahurwo bisa na ciana ndugu Tero sio ke ni ndo wagana nyamu tondu hena kindu itangitikira gutehare ya mbere asa nyamu ikoro ni gutigwo wendo ine nyamu ikoro ni kwaga pesa kuroka wira ngero wira ni wathira na ndina gitumi kiganu ya guthinde hingira nyumba ngue no ndaririkana ati rucio rwakwa ni rwega gukira umuthi ndaririkana hena kindu nginya kirite thiini wakwa no nginya ndigibuatirire nginya gikinyanire ta uria ngai akiendaga na rimwe nginya ngai ni ukaguthitura na iroto agakuonia mwiso waku uri uhana no ukona muikarite thiugo na president mukiria mukiaria itheru mukiguthana oguo na we gokira umakite uramakio niki kuringana na ngai ki roho we neguo tarie no we ru thina ni ate nyamu ciumira haha ciako haura hanini ugacoka thutha tondu ri wetha kihoto na gitumi kiiganu ya gutura muoyo tuturaga muoyo ni tondu ni tui ona tungitura turwite bare no tukahotwo rita ona twahotwo ni tui ni kuri kuriukio kwa aria aku ndio niki guku ndu gwaku na maguta ma kuhunja ni ni ndire muhunjia kaingi ni gubundithia bundithagia microphone ino no kunyitite jo ngahe kindu atiga mwathani arogocwo but this is it paulo arauga ati nie njukaga efeso ngamenya no ndirirwa na nyamu na ngahitukirwo hari iri tukarwa nginyi ndumiriri ino tondu nie ni njui ni kuri kuriukio kwa aria ku ndina gitumi kinenane na gukira mbeca ndina gitumi kinenane na gukira kwendwo ni andu ndina gitumi kinenane na gya gutuma andu ure muoyo gukira kuiguo wega ni kuri andu addicted na kuiguo wega enda gukuiguo wega you know ona rwimbo ruratuma rire iguo kuhera ndendaga arenda kindu ya kuiguo wega hedu ciothe ndo kuiguo ndo gitora iguete wega ona irio kiria gocukari ni ukurwara Nega gare mutuka kune managu utindikane namo isn't it
Mwathani raogozo na suru wako gagati ugatindikana naguo utaranyita wega ni ndu ino ranjwa but it is more better gukira guturorete pizza ndungiria kindu kimwe uture na kindu kimwe tugizama tugaruraga tondu twana twaga kugarurira nayo miri muno ikwanje gwethana na ithwe muturire ndu ngikara tuna kuigua wega asa taramu can you tell your neighbor dukane thimu ya saina you know itidana tumathina ya guithio hanini ndu ndiraria ya guithio hanini gadiranyita network ina echo asa we are original and we have a purpose from God. Na ithuĩ tũrĩ arĩa tũrũaga tũkarũa na nyamũ tũgacihota tũgaciũga tũgathiĩ gwĩka ũrĩa Ngai atũtũmĩte gwĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Ndĩraria ũguo nĩgetha harĩa wagwĩrĩire kĩrĩa gĩagũthitũrire ũgĩtiga thabarĩ, you come back to your senses. Ũcokererie meciria maku, ũcoke harĩa Ngai akũigĩte. Mwathani agocwo. Woka kũinithia kanitha-inĩ no tũrĩonana nawe na no tũgũkũhũra. No tũgũkũhũra nĩgetha ngoro rĩu we wakũhũra ũgacoka thutha ũcoke thutha no akorwo wĩna gĩtũmi kĩegega gĩa kũina wĩtĩkĩre tũtuĩke nyamũ ciaku ũrũe na ithuĩ nginya wĩinĩre Ngai. Mwathani arogocwo. Yes, wona warũgama ha kũhunjia no tũgũgũ criticize ĩ no tũkuga wĩtire Elijah Elisha no tũkuga tondũ nĩ twĩna tũnua no tũriuga kaũndũ kana mũtiũĩ ũkinya ikinya rĩa kwenda gwĩka ũndũ nĩ mbara ĩmwe ĩbataraga ũmĩrĩrie mũno ũngĩona ndũrĩ thũ tarĩu he mũndũ wanjĩrire atĩ wenda koragwo na thũ na ngĩona nĩ mũndũ mũgima nĩ over 18 so ngĩriguo mũno tondũ wĩ ũkinya mĩaka 18 kwendera nĩ wega ũkorwo na thũ ona ngo nĩ igĩrĩ cia kũhingia maandĩko. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra we ndarĩ thũ ma mũrora onawe korwo wĩ thũ ndũngĩteanga taimu yaku tondũ mũndũ ndarĩ ũndũ areka ndarĩ ũndũ wa bata areka ndarĩ mũndũ arahunjĩria ona ndarĩ mũndũ arahikĩra ona ndarĩ mũndũ arenda kũhikia ũkũgĩa thũ kũrutaku ndũkũhũra mũndũ ũrendia manyonyoe merĩ harĩa na maga kũgũrwa karĩa hatirĩ mũndũ wĩna problemu na mũndũ tawe mũndũ wothe ũrenda gwĩciria kaũndũ kanenanene ũcio nĩ ahũragwo ũcio nĩ acemanagia na nyamũ. Mwathani agocwo. Ona hakĩrĩ sista wanjĩrire atĩ arigagwo nĩkĩ andũ magagũtungata Ngai tondũ athiaga keca na atiga nyũmba yake ahingũrĩte kamĩkunĩka na thakame kamĩkunĩka na thakame na akarũgamia araika ĩrĩ hau mbere in the name of Jesus. Ngĩmũria nĩkĩĩ kĩ nyũmba ĩyo thĩiniĩ tondũ he indo ũtangĩkunĩka na thakame we akĩnjĩra nĩ mũtũngi wĩ hau wa maĩ rĩu mũtũngi wa maĩ ona thakame eheria gũtirĩ mũndũ nabatara mũtũngi wa maĩ tĩtiga gũitanga thakame. This wastage of blood. Wachana na kutumia damu mahali haitakikani. Ithuĩ tũtingĩtiga thakame nĩ tũhingaga na tũgacoka tũkandĩka mũndũ arore. Tondũ hena kĩrĩa andũ methaga kũu thĩiniĩ. Ũngĩona ndũcogothagwo ndũrĩ na kĩrĩa twethaga. Ũngĩona gũtirĩ mũndũ ũkũingagĩrĩra. You are an empty thing. Ũngĩgĩa kĩndũ no tũrĩrũa nawe. No kũrĩ o nyamũ igĩrĩ igũkĩra cikũgiria gũthiĩ kũrĩa wendaga gũthiĩ. Nake Paulo akoiga tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũriũkagia. Sarabaya. Kwĩ Ngai ũriũkagia arĩa akuo. Ongorwo gũkuĩra mbara-inĩ ĩno ndikorĩra. Tondũ ũrĩa ngũtungataga no akandiũkia mũthenya wa mũico. Oh dear God. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu unaona wega kũroraga ũrahũrwo nũ tondũ nĩ kuruu ya nĩkĩo ũratuĩka. Gũtirĩ thungura ĩhũragwo nĩ njogu nĩ maheni. Gũtirĩ. It is against the rules of nature. Wona ũgĩtindĩkwo nĩ njogu wĩ njogu. Nĩ harĩa ũtarĩ ũranyita tarĩu nĩ ndenderirwo niĩ ndamenyire niĩ nĩ ngoragwo na kĩndũ rĩrĩa ndaiguire atĩ kũrĩ andũ maraikarĩte handũ makĩnjarĩrĩra angĩ ona maugage njagĩrĩirwo hoerwo mahoya moru ngue atĩ nĩ ndĩrathũkia wĩra ndoria ngĩigua kũrarĩ nginya na bishop hau gatagatĩ ngiuga rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo ũguo nĩguo menyaga we wĩ bishop nĩ harĩa ĩtarĩ ĩragwetwo no nĩ hororete ndũngĩhũrwo nĩ bishofu wĩ dikoni aca aca gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ndũngĩhũrwo nĩ bishofu wĩ aca hapana wona ũkĩhũrwo nĩ mabishofu na wĩ aca nĩ tondũ kwĩna kabishofu hau thĩiniĩ waku na ndũketĩkĩre gakue ona ndũgetĩkĩre gũkarĩithia nyamũ. I came to tell you in the name of Jesus, come back to your senses. Come back to your senses. Ngĩrĩkia rĩ Paulo aramera atĩrĩrĩ tondũ wathiĩ hau mbere nĩ ũkuona aramarĩria ũhoro wa mehia na kanitha ũyũ warĩ na mehia banĩ
Utikanitha mwega tuturaririria. Aha. Na nikio njiraga andu. Sometimes tuika patient na andu arona kanithaini. Ona ithe wa weti. H. Eta go Abraham. H ya mege ya magitwaranaga ithe, isn't it? Ona Sara kire Sarai. Ithe tiguo. H itwaranaga, isn't it? Riu toyo no wari nginya na mudu woete gacungwa ga ithe magaikaranagia nako ethikiriria to no gurikia ndirarikia na Paulo akiandika marwa akiuga mudu tocio ndio na mumuigeire ki ayo no gukure muingate mwathani arogoso riu akiandika ri arandika to ni aranyita kuri na andu tacio na akiuga thini wa kanitha wa Korinitho kuri na andu matari na mwerekera arya metagwo akundu nicio gucerera mukundu mundu akundu katake niguo kirikana no kia kiu kiroiga kucio thungi meta akundu hatire akundu meguko na guko no kuri akundu katha andu marumirwo ni nyamuri mwe magitiga guthie na marenda muikare nao hau akiuga ugicerera na andu aganu uririgire a passive kind of a Christian. Stand up and fight. Uroga meno rue tondu bare o wina gutire mundu ka guguteithia Paulo roiga ni ndu aga na nyamu ciakwa na ngoragwo defueled na kirigiriro kiria ndina kio hau mbere mwathani arogocwo ndungituika ati tondu ni wathire handu kihingicwo ni arata ukinyua njohi rimwe riu gutuika mundu wa kunyuaga you know supermarket tu wega tu zoi tu leto iga no hau fridge ni ukarora right and left ta traffic right again uvuga somora kamwe hau ugaikia na gutitiga uguruka fadhali tigana na mahudu ta mau ndungihota gwikomithiria njohi atiru wi wa njohi na twa na twafu atafu atate ni tondu aga he mwanake urakure ngire na yai neyo ndoiga ai neyo gakuhi uguo gatoi githuku kamundu gatoi past participle rino wega ugatigwo ni mundu urahota kwerethera andu maundu kamundu gatoi perfect tense kayo kanini gatangihota gukua thimiti niko karagutigwo gatinda ugitugia guku ati gikaba gukua Tiru kuturo nyua amerengetini. Asa. Apana. Come back to your senses. Come back to your senses. There is a battle to fight. Na detereire mundu ngi wena gukurwa nayo. Ni mefugo na pornography. Fuga pornography. Fuga. Ni mefugo na pornography. You are very interesting. Umefugo na pornography na computer ni yako. Dohoria computer. Ni ye pornography gigeria kuchoha. Ige miohaniri na computer tone yakwa eh demihorie ni na njuge ngamia kia deda thimu ino ikigeria kungwithia ti guthii kwa ngai ngomeiga thi kure murika muici tone ni ndiciguraga dikare na murika muici miaka 3 tone no ndira kihura thimu na no ndira hurirwo yani na njira nguhiri digiri gwitikira ringi gutwarithio ni muturire hakiri ciakwa ti cinjirage okuria ngai acha Yore mwana. Asa. Ati ona brother ucio ti mundu akurwa nake. Ucio ndari second thought. Toro gutire kana gutigaga gitaithe. Ndari mutumia gutigaga githini kana akio. No ni ndi tigagira guthie jera. Toro ndira menya ni guthe mundu ingitigira arume. Ani uru muno ikarite handu kihata. Uririkanage mutumia aku he andu arageithio. Na ndungihota kuma ukamakani. Tikaundu kega tamaka. Yudu iruo muno. Ni mundu utari na mundu angitiga dukana ruwe nake ati mundu athama ugwe ingira njera ingira na indo ciake ciothe future past you know mauru mega guo ciake ciothe cioneki ciake ciothe na ciokou no mundu utari na nothing to lose ti mundu mwega muturireini ona ungienjia ndugu ya kihiko uria mundu in case this relationship breaks what do you stand to lose Aki aku ere tu twa samania to kirando giba mudu agathi kwao. Tigana na mudu to wacha na mutu aina hita fadhali. Atakumalisha atakuharibia maisha. Na uginya unyonia what are you standing to lose? Eki urarus. E toni ndaigirira kenda igirira metha ini ri. Wewe waigirira ki? Na waga kindu giothe at least undehere uthingu. Ujire hono kete miaka 20 na digitikira gwitanga miaka 20 ona tumundu tureto tugia kanithaini akire tureto the university te kindu kwa ngai you know kwehinga gatire kuo you know wa muri wa hingire ri ai ni maundu ta maundi ingihota
Wane dagere tye daginya denya giona to dumuni to yige gegeria no genywa soro. Okamure ekuruta kwa gai. Ai ahujia kera izi. Ni gutiru duge kaga. Ino gutiru do nomwe kare okamure ekuhujia kana kuruta beira. O dute beira. Ado maji kujita wage thomo. O. Kati kuruta beira kati eruta gira kati naga ro kati kagatia. Tu ne tu to tora tu gira kwa gomba tuka soka kwa gai kwa gomba tuka soka kwa gai. Mundu wina something to lose. Tamago kira ini de turukano tu igimuru demu hakamu turegi dahoira mu ide tu mwakejira ah mia na struggle na masturbation diyo ni kireka na ide tu na ide tu